Thikũ nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto gũkorwo akĩanĩrĩra mĩeke ya mawĩra nja wa itoka cia Kenya kũrĩ arĩa marĩ na mathomo ma wĩra wa kothi cia moko, mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ mahĩmbĩirie gĩthomo gĩkĩ na njĩra nene nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ memathĩra mĩeke ĩno. Mũno tondũ ciana citũ nĩ ikoretwo igĩthiĩ TVET kwĩruta mawĩra marĩa mangĩmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wao thĩinĩ wa kũgĩa na skills which is very important in one's life. Na nitukenete muno ni uhoro ucio. Gĩcigo mbunge kĩarĩrĩirie gĩtongoria mĩhang'o-inĩ ĩno rĩu arutwo matanyihĩire 800 nĩo meyandĩkithĩtie na thukuru wa kothi cia moko wa NACHU magĩtarĩria mwĩhoko wao kũgunĩka na ũgĩ ũyũ. Koguo nĩ tũraiga na magĩthiĩ na mbere na that project nĩ gũteithia kũ-elevate mũtũrĩre wa ciana iria itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kimende na Kĩnjabi na makĩria Nyali constituency. Tukakiuga thirikari ĩthiĩ na mbere kũmafund na tũrakena mũno tondũ andũ a ciana icio no admission fee mararĩha ya 5,000 kũkũ thirikari nĩ mateithĩrĩrie nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Mwena-inĩ wake mwarimũ mũnene wa thukuru ya NACHU nĩ atarĩirie gĩkeno kĩnene kuona atĩ thirikari nĩ ĩrahũra njeki thukuru cia kothi cia moko kũgerera kĩgĩna nĩguo mathitigĩre atĩ nĩ makinyanĩria gĩthomo gĩkĩ kũrĩ mũingĩ. President atangatha atĩ kwĩna mawĩra maingĩ mũno mabũrũri ma nja na nĩ etheire arutwo aya a Kenyan youth employment mabũrũri ma nanja. Namba ya youth arĩa maingĩrĩte kothi ici na TVET nĩ yongererekeire mũno kuma thĩ wa 100 nginya rĩu tũraria ũhoro wa 145 arĩa me thĩinĩ wa TVET. Ihinda-inĩ rĩu nĩ atarĩirie gĩkeno gĩake kuona mbeũ njĩthĩ nĩ mambĩrĩirie gũkorwo makĩiyũkia gĩthomo gĩkĩ mũgarũ na hau gabere, rĩu akiuga atĩ ũyũ nĩ ũtonga mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya. Responsibility ĩrĩa tũhetwo nĩ thirikari nĩ gũtrain ciana ciothe cia Kenya iria irarĩkia mathukuru gwĩka kothi, kũmatrain makothi ma mawĩra marĩa mekwandĩkwo na mawĩra na nĩ tondũ nao marĩkia kothi ici matira need training ĩngĩ, maroka maingĩra wĩra nĩ marahota kũũruta. Matongoretio nĩ MCA wa Kĩnjabi Nyũtũ wa Mera ũrĩa wambĩrĩirie mũbango ũyũ ũraria atongoria ya rĩu nĩ maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra gĩthomo gĩkĩ. Nyũtũ akiuga nĩ mambĩrĩirie kwandĩkithia arutwo 1,000 o mwaka thĩinĩ wa thukuru cia kothi cia moko. Thĩinĩ wa ayuthi aitũ thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ũkuona atĩ he kĩndũ kĩmwe kĩra affect mũno makĩria, kĩndũ kĩgiĩ drugs, na nĩkĩo ndĩronire atĩ nĩ wega arutwo ao othe makorwo makĩrutwo gũkũ mathiĩ thukuru magĩe na skills nĩgetha mũndũ akiuma thukuru akorwo na ũndũ angĩka na meheranie na maũndũ marĩa mangĩtũma makĩmagucĩrĩria maũndũ megiĩ drugs. Ona kũrĩ ũguo Nyũtũ nĩ ũrĩtie thirikari gũtarĩria mĩtaratara ya ũrĩa arutwo aya mekũheo mĩeke gũtungata mabũrũri ma ũgeni. Mathiĩ na kũrĩa nja mathiĩ gwetha mawĩra mabũrũri ma nanja nĩ nakora kwĩna mathĩna tondũ nĩ moragirwo kana mistreatment, no rĩu gwa kahinda gaka already thirikari mawatho marĩa rĩu ĩrekĩra kũ make sure atĩ security ya Mũkenya wothe nĩ yakorwo taken care of, na kũra dedicatwo a full ministry na full minister kũ make sure atĩ nĩ ararora maũndũ ma diaspora. Among maũndũ ma diaspora nĩ the labor force iria tũratũma nja. Na kũhoya thirikari ĩtuĩke ya gũikũrũkia mũndũ akĩenda kuoya nyamũ cia passport cigakoragwo na ngarama ya thĩ nĩguo kila mũndũ wothe wa ũthomeire gũkũ TVET akahota gũciamũkĩra na njĩra hũthũ. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Rari kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.